I'm here to apologize to my baby publicly. I'm really sorry. On you. Shame on you, Dorea. Like, shame on you. Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na gikorwo mugeni twika wa subscribe niguo tunyitanire na thengio thutha wa gathenema ka muthaki wa thenema na celeb wega Dorea CHEGE karia akirikanaga kuga we date a broke guy kuona ke endaga akorwo niwe eto financial niguo agikorwo agiikarira muthuri wake gathenema karia kahunjite nenda-ini akiaria gibindi-ini kiria gitagwo Mr. Right. Dorea CHEGE augite ta uu: deal breaker in a relationship. Number one, if you're broke. Anasema mambo yake lazima ikuwe na do. Yakuwe na do, si ndio? Why? Lakini si ati napenda do. Si lazima kuwe na do, because pia mimi niko na zangu, lakini akwe tu at least. So lazima kwa juu yako still. For me nataka nikwe juu yake because I love controlling, you know. Kidogo Waluya Wajaluo Wakisii hapo hatuko. Sisi ndo tunakalia nyumba. Na andũ nĩmakĩyumĩririe na njĩra nene gũkũmithia mĩario ĩno kuona Dorea CHEGE is currently in a relationship mena ndũgũ ya kĩwendo na DJ Dbull ũrĩa ũgĩtukanagia nyĩmbo ceceni-inĩ ya radio ya both Kameme FM na Gũkena FM. Andũ arĩa makiugaga nĩ mahĩtia manene Dorea kũhithũria ndeto ta ici na iria ciagĩtigire andũ mathamĩtie tũno. Kũigua DJ ũyũ akĩrĩ mũikarĩre chapo nĩ mwendwa wake na good news kana good thing nĩ atĩ Dorea CHEGE nĩ umĩrĩtie gũtheria ndeto ici ciĩgiĩ ciugo ici akorirwo akĩrekereria na through kũhĩtũkĩra mũtambo wao wa YouTube channel harĩa makĩĩtaga The Bulls Family. Nĩ umĩrĩtie kũhoya woheri akĩhoya Kenya mamuohere nĩ ciugo ici akĩrekereria na iria ciarĩ hakuhĩ kũnina mũciĩ wake. Dorea akiuga nĩ rũrĩmĩ rwatenderire na kuona ke nĩ mwaria mũno agĩkorwo akĩaria ciugo ici iria augĩte is a very big shame to her na with much humility nĩ anyihĩirie mũthuri wake DJ Dbull akiuga nĩ amũhoya Mūhera for a second time in public kuona akĩmũrutĩte nguo also in public na kapu ĩno nĩ gĩtigĩte andũ na maithori makiumbũra ndeto ciake makiuga Dorea akoretwo mũrwaru na gũkoma thibitarĩ tukĩmũhoera kũhona kwa naihenya ũndũ ũrĩa ũtũmĩte makorwo matakuonekana marĩ very active nenda-inĩ ciao makiuga makoretwo na mahinda maritũ but Dorea now is on her recovery journey akiuga all will be well na andũ hamwe na mafans mao nĩmeyumĩrĩtie kũmanyita ũgeni magĩcokereria nenda-inĩ ciao na kuga it's good Dorea nĩetĩkĩra mahĩtia make na with much humility ndagakĩhoya kuoherwo na ndagagĩcokera rĩngĩ. Matongoirio nĩ Gift SA Maina ũrĩa ugĩte we thanks Kairetu for apologies todo masi kuamini masikio yangu stay put na kupenda sana. Onake Shazisha Antel akakiuga you made me shed tears mama, you are a strong woman, get well soon and God keep your hubby for you, much love. Akiuga Dorea nĩamũtiga na maithori she cried nĩ ũndũ wa maũndũ maritũ marĩa akoretwo akĩgerera. Dorea akiuga hĩndĩ ĩngĩ nĩarĩambaga kũmenyera ciugo ciake mbere yarĩtie. Tukĩmũhoera quick recovery. Kikuyu Daily News, subscribe.